Murega ngombo na ndungata. Mwathani agocwo. Atungatĩri Mwathani agocwo. Ĩkũgĩoka kũrĩ arĩa twendaine, gĩtũtigaga na maithori, cokia ngatho mũrũgaitheri, acio mothe Ngai nĩamoĩ. Gĩkuũ gĩoka kũrĩ arĩa twendaine, gĩtũtigaga na maithori. O mũini ũcio akiuga ũcokie ngatho, tondũ ũndũ ũcio wothe ũkĩte Ngai aũĩ. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ ndaumire gwakwa mũciĩ mũthenya wa Kiumia, ngĩthiĩ ngĩkora Johana. Ndakora Johana, nĩ kwarĩ na rũgano rwarĩ rũritũ mũno rwakwa na Johana. Mwathani agocwo. Ũhoro wa mũthuri ũyũ ũkomete haha ti kũiywo aiyĩtwo, no nĩ thabarĩ yake ĩrakinyire. He mũirĩtu wakwa wa wĩra ũranjĩrire, mama, ukienda mbinguni, wakati itafika uende mbinguni, ukose kuona Johana, ujue umepotea njia. Nĩndĩrahoera ngoro yakwa ĩtuĩke ya gũtoria ta ũrĩa mũthuri ũyũ aratoririe. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire thibitarĩ anyona, anjĩtire, nyina wa Samueli, nĩwoka kũnyona? Ngĩmwĩra ĩĩ. Ngĩhora. Ngĩrigwo nĩ ciugo cia kũmũcokeria na ngĩigua ndahotwo nĩ ũhoro. Akĩrĩra mũno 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 mũno, ngĩtigakĩrĩra. Twarĩ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngĩtigakĩrĩra ngiũra, tũtikarĩre nake tondũ nĩ ndahotwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndoimire nja aigania kũrĩra, akiuga njĩtĩrai nyina wa Samueli. Ũyũ akĩnjokerera. Gĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, werwo thiĩ. Ngĩciria nĩariganĩirwo nĩ ũrĩa ekwendaga kũnjĩra. Ndacoka anjĩrire atĩrĩrĩ, maitũ, Johora, tigai kũhinyĩrĩria. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩkuohora tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩkĩtie. Rĩu ona ngĩmenyaga tondũ tiwe wakĩambĩrĩria gũkoma hakuhĩ na niĩ mũno, ngĩkora haha nĩ ũndũ ndĩrerwo, ndainũka nĩ ndarĩirie Ngai. Ngĩmwĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũgatũme wĩra wa Johana Wili ũrĩre thĩ ũrĩa atũrĩte arutĩte mĩaka mĩingĩ. Ũreke atuĩke mũhotani. Ũyũ nĩ Hiro ũkomete haha nĩ tondũ nĩ gũtoria aratoririe, na ithuĩ twĩrutanĩrie tũnyite karũrigi. Mwathani agocwo. Amen. Tũmũhũrĩre irohero wega. Ndingĩahota kũingĩrĩra mĩario ĩyo oro na ndagĩka ona ĩmwe, tondũ maitũ witũ nĩ akorirwo ona mweke wa gũthiĩ na kwaranĩria na baba ciugo cia mũico. Nĩngwenda gwĩta Sara nĩgetha amwarĩrie ndagĩka ĩmwe, ona mwarĩrie ndagĩka ĩmwe, rĩu tũrĩkie karangu ngũcokerie microphone. Tũhũrĩre Sara rũhero wega. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Amen. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokumio. Amen. Rekei tuoyanĩre moko tũgeithanie ũguo. Twĩna ngatho nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũikia maitho maitũ, tũgathiũrũrũkia maitho maitũ, tukona ũngano ũrĩa ũnganĩte nĩ ũndũ wa kumagaria baba witũ
ngoro citũ nĩ irahotwo mũno nĩ Ngai. Ta ũguo Karangũ oiga, na nyambe njokerie atungatĩri othe ngatho, no nĩmwe nĩ kũrũmĩrĩra protocol mũno tondũ nĩ tũtengeretio nĩ mahinda atongoria aitũ a bũrũri. Na nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno twĩna heshimiwa maumĩte Kiambu arĩa tũrarutaga nao wĩra, tondũ ndĩrarĩ Kiambu rijimu ĩyo ĩngĩ marĩ gũkũ, na nĩ njũĩ ndikuona time ya kũmeta haha. Nĩ tũrĩ na aheshimiwa aitũ maumĩte Nyandarua County, twĩna Chief of Staff wa Nyandarua County gũkũ na aheshimiwa, no mũnjĩtĩkĩrie tu nĩgetha tũtikae kũhĩtĩria kanitha, twage kũmwĩta haha. No, we recognize your presence na Ngai amũrathime. Niĩ hakwa nĩ hanini mũno, tondũ torĩa tũrirwo nĩ Karangũ, rũgano rwa baba rũtingĩganĩka na ihinda rĩrĩa hihi tũngĩheo, tondũ tũngĩkĩrutia gũkiuga kuma rĩrĩa twakĩrerirwo, nĩ ũkwĩtĩkania na niĩ atĩ rũgano rũu nĩ rũraihu mũno, na tũtikwenda gũcoka na kũu. No nĩgetha hihi kinya andũ a gũkũ gĩcagi arĩa metereire kumagaria baba na arĩa mamũĩ manyite o kaũndũ kanini gake, nĩ ngũhoya mũnjĩtĩkĩrie njarie tu ũndũ mũnini mũno wa ihinda rĩrĩa baba witũ arakorirwo ahotwo nĩ mũrimũ. Andũ arĩa mekũririkana 2019 nĩ kwa baba nĩ agĩire na thĩna, na rĩrĩa baba witũ agĩire na thĩna, my mom, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo na mũthuri wake, hĩndĩ ĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ, my mom akĩmaka, akĩgũthwo nĩ stroke. Na kũrĩ 2019 December, kwarĩ 2019 June, kũrĩ 2019 December, my mom akĩhurũka. Na njĩra hũthũ ndĩrenda kuga my mom ahurũkire, agĩtiga our dad arĩ na challenges cia mwĩrĩ. No nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, we have worked with dad almost 7 years kuma rĩrĩa mami witũ ahurũkire, arĩ ona tũmaũndũ hapa na pale. Na nĩ ngwĩhoka atĩ andũ arĩa moĩ baba witũ na arĩa maikarĩte nake hakuhĩ nĩ moĩ ararĩ njamba, tondũ ona ngwĩciria aingĩ maramenyire atĩ baba nĩ arĩ na thĩna ihinda rĩa kũrigĩrĩria. Na ũguo twerwo about the Demenges, nĩo matwĩrire nginyanagia na hau ũhoro wa kinya, no nginya baba aheo special attention. Tukĩmuoya tukĩmũtwara, tukĩmuonania na magĩtũhe o enyewe magĩtũhe ndagĩtarĩ, na tũgĩthiĩ na mbere, ndikwenda gũgĩkĩria ũhoro ũcio hau, na nĩ akoretwo agĩthiĩ treatment ja, agathondekwo na tũkainũka, agathondekwo akainũka. Ndĩraria ciugo ici tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ maroria Johana arwarire rĩ. Mũndũ wothe no orie kĩũria kĩu, na nĩkĩo ndĩratarĩria ũhoro ũcio. Kwa ihinda ta rĩa mĩeri 3 kuma mweri wa 11 nĩ athondeketwo o akĩinũkaga. No kũrĩ kĩndũ ta mweri 7 baba nĩ atwĩtire na agĩtwĩra ruo nĩ rwamũkĩra, na warora mũthuri ũcio nĩma ũkona ena ruo, na tũgĩkĩmũtwara thibitarĩ. Ndikwenda gũcokera mũno, ĩmwe igĩrĩ
na tugikirigereria na Kenyatta na akiheo admission. Na tore ndiraigire kuria Memorial undu uria wari muritu muno hari ithui ni kwira dad ati ni egutigwo ni egukoma thibitari tondu na hindi yothe twekaga mihango iyo ithui ni twamenyaga mwisho no ekwandimitwo no tutiamwirite na koguo kwari uritu munene muno kumwira ni egutigwo thibitari na ni twarigagwo no kumubreakira news cia ati ni egukoma. And thank you so much to our daddy Thank you so much, Daddy. You have walked with us. Tukimutuma tondu twari nake rugendo-ini ruu ruothe nigetha thiere baba ati ni kumutiga turamutiga thibitari. Ni ahotire kumwira na tukiinuka kuma hau turarokaga thibitari turagayanite mawira maya tondu my brother Joseph niwe urarũgamagĩrĩra maũndũ mana gũkũ mũciĩ tondu no tũrabatara mbeca koguo tũragayanĩte sisters tugathiaga rũcinĩ kĩroko tene nao brothers macugurikage nĩ ũndũ wa maũndũ ma finance. And it became so hard when we learned that the only way of treatment for our daddy was surgery. Na ũhoro ũcio ũgĩtũritũhĩra mũno kũigua baba nĩ egũthiĩ theater na mĩaka 94 na riboti ya ndagĩtarĩ atĩ thakame nĩ nini na maũndũ mangĩ marĩa mandamanĩte. Na thabarĩ ya kuma wodi twĩna my brother Chege twĩna my brother Chege gũthiĩ theater na baba witũ yarĩ thabarĩ ndaihu mũno tondu nĩ atũragia kana ĩyo noyo njĩra ĩrĩa angĩthondekwo nayo na tũkĩmwĩra ndagĩtarĩ oiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo tiga ũcio. Tũgĩthiĩ nake nginya mũrango-inĩ wa theater na akĩingĩra theater agĩtũtiga gũgĩtuĩka hau tũtingĩkĩra